urona riri tari unaona mundu ta mundu ta Jose Gatutura akirira ithimo no akiaga mutumia ni undu wa rwimbo ta ruru ni tondu mahitania na mugari kimura riu urenda unjike utoria uria wekaga aria tondu we ni njui coka kwira mundu atwari ithuĩ riu ri ni umenye ndinyuaga ni ndinyuĩte kindu riu ona maria we approach every other time. Yes, he sings and then comes sit down. Yes. And then a lady comes. Yes. And ask, what are you taking? You are the man who is a one-man stand. The one-man stand. That was one-man guitar. One night stand. Anyway, yes, the Gatuturas, the one-man night stand. Area man. I have heard about you everywhere I go. So you are the one. Ona koro we ukinyete hau ri. No ere kuigua akere wa gwekuranira thi ndasi Agatutura. Kiso. Waikona kinyete miaka. Nie manyendete Jose. Jadi siwache tu leo tu niende rave yake. Ukamwira that man is one man stand. Azoka nyumba. Ngora kuigua ndeto ici. Na Jose ni gwakora we horerithitie hau. Ni urenda ngikumira mwana. Ate kinya urage kugeithio kiguaga ngeithi horeru. No igua akiina mitugo ira cokete kuruta. Thiko ici. Yes. Ni akwira iretu watho wa hiti na bagenda. Ni mationagio ciendo twari na yega tukinywa. Ndeto ici urahe ni muceneri. Tondu twari ari ithuĩ ri. Ko ni ndirarikana. Nduwe kone ni ithe ucio ingiambite kumwita gicagi ni hindi angiramenya na kinyitie miaka 18 akinyitie 18 thirikari-ini gwakwa no mwana Jose kwanjire ingimurite ni iria tariona ingimuririkanagia cio ni anyina ni sister ciake na no atumia ake acio arera ciugo icio arera very bad atumia matiarageria uguo matiendaga kwariria uguo ndungimwira uguo cara rukuguo athiriri tukimahoreragia no kamuikia kanyamu no ono katu na wamenya pio no wewe ukamenya niwe no nikyo gacoka thi tari hindi atutahikanĩtie ri twagikoragwo nao no gakora ati mundu ucio ni muracemanirie na muranyua uracoka arainuka agakuhurira hindi muthenya uyu ungi ukamwira ati ulikuwa unacemani nani naitwa Cynthia Simon ya jisime tulikuwa na wewe jana tulikuwa na wewe jana unaweza patikana leo unaweza kama ndio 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 wale igoro sasa unajua ulikuwa umeniambia ati utanitumia so 5 no alikana ndio bado leo leo wano nini no wano nini we kamu one ndio wale igoro niko kwa keja we kamu ndio nakuria tondu hindi yo murarikanĩirie ngara riu kamwira niko kwa keja we kamu no ndukiambia kumwira ati ndeto icio urahe icio ni mehebe ati thuothe turari ari ithuĩ no kinya umutware pole ni no coke umwone riu gutari kigwa kikihie ngwa gacoka ukamuona ukamwira ukathitĩnjia rĩa gũthikĩra acuka mbĩci akũhũrĩre unasimama pande nyingine ya kanisa ya Mother Teresa unaangalia vizuri unaangalia ni nani nimepigia kishika simu ukiangalia ukiona ale winywa ale wona kireta kawigi ga karasti ali ukamenya ni mamurari ali umurie ukamenya roto ndia na mwacha kwa stage siriri na ndukimwira maundu ati umure ati ase twari ari ndugi dismiss mundu githemba ki mundu ucio ni mwana wa Ngai mundu ucio ni mombetwo ni Ngai na aciari ake makamurira magakinya hau ta imagine ukimwira ati watho wa hiti namba kenda ugacoka ukamwira ati mwari ari hau akiri kumuhitiria muno ukimwira ati ndeto icio ati no menye ne rutite wira mungiya wa guikiria mabisa na we ukona ni kindu kiega ndio kuona ndio igwite mundu ngera-inĩ ati okaguko Nairobi ati arume mamwiraga ni tuirio twega ndio kuona kogo nae no wonete icio ni irio njega cia muthuri na tone gwikiria mabisa wacoka amu dismiss na njira iyo hapana
hatithia goguo no kinya mutwarithie ru kahora kahora nigetha ri tondu ndui rucio ndui rucio hando gakinya ningi usikuroro thimu uthiete matura magwake andu no amwandikite ukamwandika rwisambu eka mundu eka muthuri kamurata gakwa kanjiraga atiriri mari ndugu na mundu na riu nenda gona nginyora kumuhikia ura magitwarithana ngitie riu hagikinya handu we mundu ucio ikaraga na gukwanga buruburu ni na ku buruburu maikiaria ikimwira ihi ona ukaunjo ukaunjoe ndio kuona ukaunjoe na ni mabete makahitania riu makiaria magikiguithania ikimwira katia ukaunjoe riu muhiki uramwira mabete makahitania magikiariria thimu-ini ndi no thimu cia korwo ciauma magikiguithania ikimwira katia kuja unichukue niwe mundu aumaku auma wo haria hetagwo ri muthuri auma wo haria hetagwo kiria haha hetagwo Biraso ina kiria town acha ya zibu ya kanope hau ni hau kanope kira kukira hau kianda agicomoka wagitutiga hau ora ngari mwakitwere kenjuke athie buruburu ri athie kuya mundu makiaria na mundu ucio tondu ni mariria nake ugithie buruburu ni mundu agitwikanagiria na akiria ya itagwa utaringi ni mariria nake nginya hakwe guthie gutonya na maikemura uwana woka wakinya hana ri ni ukungora hau ukorwo nugamite furati-ini iyo agigithia agikinya hau furati akiona no arume arona ndarona mundu nisiguo na ndoe mundu wega haria ikara nyumba ikaraga nyumba iriku kwari kindu thaa thita-ini cio tuku hau uguo thaa thita-ini cio tuku it was not very late agikimuhurira thimu ikarira igakira kamuhurira ringi ikarira igakira akimuhurira thimu ta ithathatu mundu ucio ngwiciria ni undu uria abataire ni mundu ucio ri no we atuikanirie buruburu ngima akihuraga honi akihura honi Nigga oria irio ngari yake o burati akaura pipi ezire muhiki ihire thimu ataraigua na hirio nikiwe ngari yake ona ngari yake ni akumimenya na ukihura honi utuku ni uri akwihugura riu ri ezire yakaihatiriri mundu ucio kire ndeciragia ino anga misplace thimu koguo ngiciana tondu ndiamenyaga furati ni iriku ri ndathire ngihura o haria he furati ngahura honi nigetha na ngeterera nigetha ndore kana ni egwika atia ni ekucomoka ngona andu macuthia ndirica-ini ageterera ndagika 10 akahura honi ringi eno mundu ucio agicoka ithuĩ ndatukorire mainukite agicokire 10 na nuthu athiete kugira eni alume mala ehule macoka tondu macokire makionana ri we mundu ucio ni ubacirwo kwariria mundu ucio wega eni ndungimwariria uru ni umwaririe wega muru magiatekana niki kiratumire wage kunjoera thimu na unjirite njuke urandeithirie nyeki niki ni umwaririe ciruri ukama ni ndireciria hihi thimu yaku noko hihi ithire silent but ka hihi ni kuigua taraigua ona ko ni uramenyera ari punishment we ni uramenyera ari punishment ona uragikira maitia maria mariho no ukorwo hihi ni kanyamu gakuoya ndireciria kanyamu gaku gakuoya gatarĩ kĩega gatire rĩu ta imagine mũndũ ũcio no ũkorwo muona wagĩthiũrũrũka kũu kahura honi akarora tondu ngari yake ri akaiga thiũrũrũkanga rĩ nawe nĩ ũkũnjĩtĩkia mũthenya wanjĩrĩte nĩ kũndũmĩra ngiri gĩcoka gĩkũhũrĩra maita matatũ ya mũico kĩa kũnjoera thimũ nawe ũkũigũra ndaiguire rĩu andũ ũcio matiaragĩrio ũru tiga nĩ Jose thikũ ici ndĩraigua rĩu kamutugo andũ acio tũithuĩ tene rĩ tũtanahikania rĩ ona ũtamũĩ rĩ tondũ maũndũ macio rĩngĩ mũndũ nĩ ekoraga hau ona ũtamũĩ rĩ ũgagĩkorwo atĩ nima ni murakinyire muranyua na mutinamenyana wega ri na tondu ni mari memory ri we aku tondu ndurari nayo ri ni enda gweka refreshwo na njira ya kumuona ringi koguo tia kumuguthukira kana kumuikia ciugo acha mwite undu riu mungiona nake wega mutari ariu ni komaga ugakira ukaiga atiriri ona mwenyewe ukehe ngoro ukaiga ona mai magiko makihoragia mwaki urakaukanga ngoskurora thimu na ndingithie kinya leta ero kinya leta inero
Ukamwira ari weka. Ukamuhurira. Agoka ta Sonko Rescue Team. Ukawana ne mamuru ndateaga namba. Ugoka ta Sonko Rescue Team. Ukaiga maundu mothe ni mahorera. Yes. Ukaja uigonywe. Hau wake mumenya wega riu ndugukiuga ati twari ari withueri. Ya ngora ni njitagwo Joyce Waithera. Kamuria kuko cucu wanyu ni wainagirwo ni muraya. Cucu wanyu. Ndagitito cucu. Akwire tagwo Joyce Waithera. Kuko Joyce Waithera ni uria mari ndugu cucu wanyu na mari ndugu na Sami Muraya. I get it now. Unajua sasa jana singesika. Unanywa ke? Si kwana. Utakuja ile ulikuwa unakuja jana. Ina zigara. Ninasema tigare 26. Mathaa ni mathire iramo. Na wagithio ni makomi. Ndagithika muno makomi.